Mũgũnda-inĩ ũyũ wa kahũa mwena wa Gaitegi Gatanga nĩkuo aikari o rĩngĩ gũkũ Gatanga matũngĩtwo nĩ kĩmako gĩa gĩkuo kĩngĩ kĩa njohi cia ibango. Gũkĩrĩkana mũndũrũme ũcio wa mĩaka ya gĩtagatĩ-inĩ araumĩte kũnyua njohi cia ibango mũrĩmo wa Chania no akinya haha arahotererio. Ũndũ wa rĩrĩa monire mwanake ũyũ gwĩtwo Gĩtaũ mũrata wakwa agwĩte haha, mokire mũciĩ mona ithuĩ tuona mũndũ ũkomete gĩthaka-inĩ na tũhakikica tuona nĩ mũkuo. Rĩu niĩ gũka ndokĩra wĩira nĩ mũndũ ũyũ ima mũkuo. Twakiuga atĩrĩrĩ, twarora tuona mũndũ ũyũ nĩ kũnyua aranyuĩte mũrĩmo ũrĩa nĩ kũringa araringaga, na angĩringa gwĩciria harĩa aratindirũkire aragwa, aragwĩra handũ maniũrũ marathira marethinga tĩri-inĩ araremwo nĩ kũhihia. Yesu oiga atĩrĩrĩ ũyũ mũndũ nake Peter amwĩra karĩ therũ, aca ti therũ karĩ ũ, nake ũyũ oiga atĩrĩrĩ ũyũ nĩ etagwo atĩa nĩ Gĩtaũ wa Mberi. Na ti rĩa mbere kana rĩa kerĩ gũkũ Gatanga kwanjia o mĩena ya Gatũnyũ, Mabanda na Kĩrwara gũkoretwo kwĩna mbu ya njohi ngananie na makĩria karũbũ, kũrĩa ona ica ikuhĩ ona ciana cia thukuru wa mũthingi wa Rwaitira cierekanire gũcama njohi monete mĩnyore-inĩ rĩrĩa marengaga nyeki ĩhithĩtwo rũgiri-inĩ rwa thukuru. Nĩ andũ matige na njohi tondũ mũndũ ũyũ ũrĩa tũmuonire nĩ ta handũ arathiĩte aranyuaga njohi aroka aragwa hau arerigwo araga mũndũ wa kũmũteithia. Mwĩrĩ wa mũkui nĩ woetwo nĩ maabitha a borithi a Kĩrwara na gũtwarwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya General Kagotheka. Komanda wa borithi Gatanga akiuga nĩ mambĩkĩte ũthuthuria. Na hau kabere wathani wa matũũra na nginya borithi makoretwo makiuga nĩ marũĩte na njohi ĩrĩa yatũire ĩrugagĩrwo rũĩ-inĩ rwa Chania, no rĩmwe nĩ magĩaga mũhĩnga wa arĩa manyita gũcoka kũrekererio na mbũndi ya thĩ na mauma magatwarithia na mbere waganu wa urugi wa njohi. Ngiribotera Inooro TV kuma Gaitegi Gatanga mũhuro wa kaunti ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira.